Tauni-inĩ ya Isiolo mĩhang'o ndĩrũgamaga, o mũndũ akĩhangia kũringana na harĩa aigithĩirie. Ĩno nĩ ĩmwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene, na ũrĩa irakũra noguo ahũri biacara arĩa makoragwo gũkũ maratherema. Na nĩ tũrona Isiolo kwĩna thayũ mũingĩ mũno, na nĩkĩo andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũka. Nĩ tũkoragwo tũkĩndiru na andũ a mĩthemba yothe, twĩ kabira nyingĩ mũno Isiolo. Gatagatĩ ka arĩa mahingũrĩte mawĩra gũkũ nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa marauga mambĩrĩirie marĩ anini, no umithio wao ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria Agĩkũyũ angĩ kuma mwena ĩtiganĩte. Tũkoragwo na Borona, tũkoragwo na Mĩrũ, na ithuothe nĩ tũcirikianaga wega, nĩ tũrutaga wĩra mwega na nĩ twendaine, tũrutaga wĩra mwega wa biacara, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũkĩruta wĩra. Amwe nĩ arĩa marĩ na guoya wa kwonjorithĩria gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manahanĩka gũkũ mĩaka ya nahau kabere, no kĩu marauga ti gĩtũmi gĩa kwĩrira kwĩigithĩria gũkũ. Rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũtirĩ aingĩ, na rĩmwe nĩ tũgomagĩrwo rĩrĩa hihi kwĩna ta ngahĩha. Ithuĩ nĩ tũkoragwo rĩmwe twĩna gathĩna kanini tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ atare, ũguo tũgakorwo twĩna maũndũ macio rĩmwe ma gũtũtanga kĩbiacara, igacoka thutha tũkahinga. Rĩrĩa twambĩrĩirie biacara andũ nĩ matũragia na kũu nja, mũikaraga atĩa Isiolo, mũtiĩtigagĩra, nĩ mwamenya kũndũ kũu nĩ very dangerous. No rĩrĩa twambĩrĩirie gũikara Isiolo tũrĩ aira atĩ Isiolo nĩ gũkoragwo na thayũ. O mwonjoria arauga nĩ mwekĩonire tauni-inĩ ĩno ta Florence Kĩmũtho ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũmakanika, na kĩo gĩake nĩkĩo kĩgucagĩrĩria andũ a mĩthemba ĩtiganĩte wĩra-inĩ wake. Nĩ wega kũruta wĩra ta ũyũ tondũ wĩra ũyũ ti wĩra ũkoragwo na kĩrĩa, na to nginya ũkorwo wĩ mũthomu, nĩ wĩra o mũndũ wothe angĩruta. Na haha Isiolo nĩ tũkenaga mũno tondũ aingĩ nĩ makenagĩrĩra wĩra ũyũ wakwa, na nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrawuruta, nĩ wĩra nyendete tondũ nĩguo ndĩagĩra. Ũrĩa twambĩrĩirie kũrĩ indo tũtendagia rĩrĩa twambĩrĩirie, no rĩu nĩ tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra indo kũringana na demand ya customer. Agĩkũyũ arĩa maikaraga gũkũ manyitanĩire na magathondeka gĩkundi kĩrĩa marauga kĩmateithĩrĩirie kũgĩa na mũgambo ũmwe na magatambũrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Isiolo. Na tũkĩhota gũteithĩka tondũ nĩ twaheirwo gĩtĩ gĩa CEO. Ciana citũ iria ciciarĩirwo gũkũ nĩ ciakoragwo rĩngĩ na thĩna magi marakinya kũheo ibandĩ, no nĩ gũkoretwo kũrĩ na uraici mũno kũheo kĩndũ ta ibandĩ kana kinya mawĩra ta thigari rĩrĩa maroyo gũkũ kĩharo. Ta rĩu niĩ ndatua kũbatara kĩgĩna kĩa mbeca nĩgetha nyonjorithie wĩra wakwa, ndathiĩ gwĩ SACCO nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ aingĩ nĩgetha tũhote at least kũinua biacara citũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa Equity yanjirio, ĩrĩa yanjirio nayo ĩrĩ mĩrĩngũ round na ĩgĩũkĩra ũguo, na mũico ĩgĩũka ĩgĩthondeka ĩgĩtuĩka bengi. Ona ithuĩ njĩra no yo twĩnayo. Gĩkundi gĩkĩ kĩhũthĩkaga gũtigĩrĩra mũtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ wathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo ona rĩrĩa marĩ kũraya na mũciĩ, na nĩguo ciana ciao itikage ũndũ wa kũrũmĩrĩra. Nĩ tũcemanagia kaingĩ na tũkarĩrĩria cia mũciĩ atĩ gũkũ nĩ gwitũ tondũ nĩkuo Ngai atũrehire, na nĩ tũbatiĩ kũiga mũigo mwega, gũtikeragwo Agĩkũyũ matirĩ maũndũ mega. Kure kana kware, Isiolo nĩ tauni yonjoria ya maugĩte megũthiĩ na mbere na kũgeria ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra gũkũ nĩkuo matongera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.